Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Ngotho Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa wĩhũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa kuona mwĩrĩ wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na ũrĩa ũragĩtwo na gũtiganĩrio mũgũnda-inĩ wa kahũa. Na kũringana na ikari, mũndũ ũgũkĩte gũtua thara mũgũnda-inĩ ũyũ nĩwe wonire mwĩrĩ ũyũ na kũrĩa atuĩkire wa kũmenyithia ikari. Ndoka ndakora nĩ mũirĩtu mũnini niwe ũrombo nĩ ngi hau, ndarĩ guoko na mwĩrĩ nĩ ũroneka wĩna inflammation. Uguo nĩ ta kuga nĩ mũndũ ũrahanaga te mũitĩrĩria acid. Na kũringana na ithe Musa Kĩũra, mwarĩ Jacqueline wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa college wa Embu, arauga atĩ mothe wa kiumia nĩguo okire mũciĩ kwao itũra-inĩ rĩa Kamũgũnda na agĩcoka kumagara marĩ hamwe na arata ake no ndaigana gwacokereria mũciĩ. Twarĩ nake Sunday akĩnjĩta na thimũ kanithani, akĩnjĩra baba ndĩ mũku, akĩnjĩra uma kanithani ũmbeca bi ngiuma na ngĩmũhingũrĩra nyũmba kuma bau ndiamuona rĩngĩ. Mũthĩ wa Jumatatũ mahũra thimũ yake nĩguo yamũkĩrirwo nĩ mũndũrũme na ũrĩa wamerire atĩ nĩ aramatigĩire thimũ ĩno na aramera mamĩtware kwao mũciĩ, no ĩgĩcoka ĩkĩrehwo bamĩrĩ ĩno ĩgĩcoka kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩanyaga. Na thutha ũyũ mamenyithio kũrĩ na mwĩrĩ wonekanĩte itũra-inĩ rĩa Ngotho, na rĩrĩa mekinyirie makora nĩ mwana wa ũrĩa ũratinangĩtio nyondo ĩmwe na gũkũ auma na nguraro ingĩ, na agacoka agaitĩrĩrio acid kĩonereria atĩ nĩ aranyitĩtwo kĩa hinya mbere ya kũragwo. Mũthenya ũcio ndanacoka, no the following day thimũ yake nĩ yabũrirwe na mũndũ akĩmĩoca na agĩcoka akĩrete thimũ mũciĩ nĩ andũ athatu makiuga kara mabere na mamenũkĩrie. Rĩu ngiuma bau nĩ twaribotire kũndũ gũgĩtwo Kĩanyaga police station na ũgatũragĩtagĩra investigation ya thirikari. Rĩu no gatwakĩbũra thimũ tũra mwĩrĩ nĩ woneka gũkũ na nĩ twa tuona nĩu mwĩrĩ ũcio njara ĩmwe na nyondo ĩmwe nĩ ndini ya light na aroneka ta kemwĩtiri kĩndũ tha cindia kabya mwĩrĩ ona aroneka arambĩte kũnyitwo kĩa binya. Agĩkomithia gĩko gĩkĩ MCA wa Odieno Timothy Kariuki augĩte atĩ gĩkĩ nĩ gĩko kĩa magigi kĩrĩa gĩtabanĩirio mũirĩtu ũyũ, gũkũ akĩenda honge cia ũgitĩri gwĩka mĩtũkĩ na gũthuthuria na gũikia ngono arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ. Tukamera pole sana na tukauga nĩ tũraimisha nginya thirikari na nĩcio nĩ megũcooperate nĩgetha investigation yĩkwe na nĩgetha family yebe kĩboto gĩake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngiriabu Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.